Title deed. Title deed. Ito ni original. Na ina manatani moja original. Na ni toa kune. Obo toa kune gera. Lidavi. Title deed ni uri okumieda. Na ino shio the shiayo. Majemi. Lidavi na. Honorable mother. Gaitodo nejwe mukayone wake amukirio na njira nyingi kuri andu aitu makoretwa makiura na ni undu wa uhoro ucio ri mbere atuthiete muno ri tuhoe tabiriria na mahoya na ni tukuhoerwo abagwa nakushukuru Bwana wa mbingu na nchi, Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye mamlaka, ni kwa sababu uwezo wako ukimilika palipo na udhaifu. Ni asante Bwana, ni kwa sababu tuliamka asubuhi na kufika mahali tumefika imegharimu mkono wako Mfalme. Ni asante wewe kiongozi wa uzima, ni kwa sababu yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Baba yote yawezekana. Mikononi mwako tunajiachia tukijua ya kwamba nguvu na nguvu na uwezo ni zako Mfalme. Nazo nguvu zote za giza nasikemea na kuzitokomeza kwenye bahari kuu kunako mipaka ya shetani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni asante Mfalme mwenye nguvu na mwenye mamlaka, ni kwa sababu kuna wageni ambao wametutembelea wanyakati huu Bwana. Tunakurudishia shukrani, ni kwa sababu popote mahali wametoka, wamepita barabara ambazo zimejaa magari na pia kunayo hatari nyingi katika barabara hizo. Ni kwa sababu magari yote yametengenezwa ni kazi ya mikono ya mwanadamu. Kazi mikono ya mwanadamu haribika za nyakati zingine, lakini Bwana umewaleta hapa nasi tumeshukuru na tumetukuza jina lako, ni kwa sababu umefika salama salimini. Hata watakapokuwa wakiondoka, mikononi mwako tuwaweka mbele zako, ili Mungu akajalie mema mazuri, ili nao wakafanikishe yote watakaosikia mahali hapa akaweze kuyasukuma mbele, ili Mungu wetu shida na matatizo yaliyo mahali hapa kaweze kufika kikomo katika jina la Yesu Kristo. Asante wewe kiongozi uzima, kwa sababu hayo tutayatimiza. Kwanza tunaomba mwanzo mwema kati na hata mwisho. Takapokuwa pamoja nasi Mungu, tunashukuru na kulitukuza jina lako, ni kwa sababu yote atakayosema mahali hapa utasikia na pia utaweka muhuri katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na hata kuamini. Amen. Thank you Kamau. Kwa papa sisi cha introduction. Godia gato na madamu na babu mala karua. One of the adware natural ya gikuyu interpretation ine leta guko ni gikuyu guko ni gikuyu piwa tubikeri na niketo kuwali ni tukoretwo tukina mukayo mukawo cyo ni atwa mukritie makiri ingi mareta gikuyu watho adu Mount Kenya na he muthenyo umwe ndaigire riu ni twakinya muthia muririkana ginya ngimwira muikuruke twari haria jamuhuride ya doni ya maudu ni maato kinya mudhia. Ni wa doa lia. Makoretome na maudu mashio. Na doa ya ni maguku hili na wenyewe. Na gaka noga shigoka nini. Tugiri ya doa nini. Boke meyari lili. Adua magibi ya kuintroduce ni jitago Jane. Nini MC wa Maela. Na adua ni maadhulete yode. Kudashia oni maahete. Na nidegi uigwe hatu hali ya hega. Wa mwilo merete kiri ya kule norogu tuwe kila. Tokuwa bilili na introduction. Oyo ya tago Edward Maina. Ne mudhuri wako. Okay. Ya niwe spokesperson. Tukimwina atwarithagia detention nigetha akaria na gakinya haria tutagikinya. Aumire arahingirio thiko twendiki. 24. Yes. Nyamara ibeine. Nyamara utagonia ndego. Na hamwe na ngimaroka. Ocio.
na o muthuri nyotra utire milimani we ara hiro free body ni goti milimani e ni ona maki mura matiguri go mara muto ane so you have free body we ni wa o o e o tura biti na jimi wa jimi bono wa tiro imagine e o so e no ya ken tu ona bia sorry ne ne joshua madelele wa igwire iruotha na kiwe haha na o no yo tura ri ona ke ko na ngingiri matana kota gukinya aya nao body cha itire ira expire manyitirwo tene mena mashira miaka 3 o igururia mugundo ucio riu gwishiraje to introduce nyene dauga mudu agwete na ihenya nigetha tuthie ndu ucio tawa joni garo ya chama no na Kenya na Kuru County edwa di maina agetuko na ni jaragiriria ndo aya ni mehokeire maundu mao mothe MCA thank you. Wetago atia. Ne ditago sharo kitimani wa ngede. Mhm. Kese amani wa de. No esi amani wa de. Uno wa tole tia nyitireire mugunda. Okay. Ena miaka igana na etatu riu. Wow. Ade do 3 years. Na ni jito jino wa kama. Ni jito kama ga dunde na però di body me ba mugodo okay ne ni chawo dik samule ke mori ni wa dikhe ni ani dikha ko ni wa kare na team mo to ti na team me ba mugodo ni dikha go ga na joro ge na na team mo body na na ni mugodo do na team mo me ba mugodo dikha go ji musika kinya na guito ne goko Zao Johnny Kamau, ni mutongoria wa youth kiama ni gitu kia no Kenya, thini wa bururi wa Kenya. Chagwa kuitu kamita, ni mutongoria. Sorry, this is. Mwana ni wiki kwa. Wana ni umudi doka. Nidi na muweli na kibu. Yodo wa kuilo ni toko rado ni jiesu. Ni toko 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 Asi wa gemi maratoro milimani haya kibasu walio mbali walio kadia ndio natika ndio ni sistire ndio kile ya kadia eu mie digio kile ani kon ni sito eu die gogo dia te todo na ndio yo maficho ona ndio dire era ya dadi musi musi ni ama kadia uma die na ni mwa kwa kadia uma die to kogi eh good ama ni pane dugi kwa muturi ya hulia bisana ni Muriega. Sì. Amaretto ne Grace Wanjiru, tenega vera na kema kena na ikulu. Muriega. Mimi naitwa Dennis Otieno, nimetoka na kulu. Nige jeta huko wa anyaki. Ati mutori wa huko. Kuma hede ya mugundo twa firigi. Leo idwe ne tuigetwe mugikaya mwenda bibi na dadikiriria ndeto eyo ndirone kiumira wega ona kabiti nitaki undukirageria gukuneko na ndiria murambiririe kunyitwa na ndegwa njirwa giuka cira ni ngibulira ndegwa ngimuria kurambia te akijira ngimwira no ere andu acio ati cira watu guciro ni ngoka kumwimbiririe thiini wa andu washira turaso kana turakiona ure kurathie ndireciria andu aya mangiteithika na njire tondu ria mwoka mwekirwo cira kure muikarite na mwina mathina manyu ma muthenyo muthenya cira ni uthia gukaritupa ona andu magitikagira kubotha mugothi ukarema itondu murona mathina mwina ciana ira thukuru mwina andu riu ndireciria mungiteithika ate turaria na andu angi mateithanagia e mangiteithia guceria na wakiri na komwe na wakiri mangiceria kumunyiterera andu mangibota kumithia rugano ruru rwandiko to Kenya no rumethe ciakura kungi tondu andu maretu atongoria maratongoria wega na makarerera muingi mamenyeke ati wacio maretu no maraikarera muingi wao na gwika ati matunye indo tondu yathura mumianiriri tondu inywe no mutwaru igotine no mugirio na gucemania no muingatwo nginya mici yanyu ta muthuri ucio na aria angimanyitwo na muremwo
ona igoti ni mwathi ona igoti rege guya na itishanyu sheki ate yeah ndero na tondu uboro wa kuya indo cia andu na migunda ubanite ruta ukirete bi ni ugite nene okay yego ka kibana ta program ya dikali na ungiona mundu agitikira akiumiriria kuingira mugunda wa kirinde ti wa mundu umwe wa kirinde ni mundu webeanite kuthumburaga okay riu torona tungiaga kumunyitirira uti mundu wina thayu oneithi itondu na kuri okire no kugige mwene riu turarikanira marakinjira atiriri tondu nani ndiridoka guku ito ndire datuke nao ndameraga last week ngimera mande ningathiku ningakinya kundu ku na tuwe banga tuma na kamucemanio gaitu gakiama no turabangite turoko mathama nini thamugwanja tuke ku guku twari tuthie na ibasha na tuinukire kinako tugikanja kinako kiuga twathi na ibasha turathi ndabibi rĩu ithuĩ tũkwendaga ũrĩa ande tũici ngiuma na ũrĩa mũngĩgĩa andũ a kũmũsupport ona magakũmũsupport 100% akorwo nĩ wakiri ũrĩa main ona mangĩcaria kanyamũ kanini kabetũrũ mũkaga gũtuĩka atĩ no inyuĩ etereire okay? Na tondũ rĩu ona ndakĩmenya wondi ĩno ĩna mathĩna maingĩ ĩna maũndũ ma maela na maela andũ maingatĩtwo nĩ kũingatwo maingatĩtwo nĩ mũgwe no beach nayo nĩ ĩrathi tũtiũĩ nĩ ndũ ĩngĩ gũthi tondũ mangĩbota kuoya ĩka icio ngiri mũrakinyĩra ona guku muri no muthamirie mangiaga kuigania nyota iyo ya migunda tondu ni ikiba muno na riu ndarora ngona pattern ya guka guku no tere ya muthuri wetagwo muteci ni maiguite mugunda wa muteci wathiite andu acio matithiaga mundu akuigane woya muceragia mundu toyo joni ngamwira ukawandikwo taitu nawe uhana tari we weka atia wanyenderia koguo riu kwina mundu gatagati ũrĩa ũratuĩka nĩwe mwene mũgũnda agacoka agakĩenderia mũnene na ti taitũ nyonete no kuma rĩrĩa Jane aririe na akĩoyo mĩario agĩcarenji akiuga mũndũ ũrĩa ũrũnga mũgũnda ũcio ti wa mũnene agũrĩte gwa Kipkurei mumĩre amũtware mũgakĩre mũnene nĩwe rĩu nĩ aretire borithi orĩndĩ GSO nĩwe mũnene wa bũrũri no ũrĩa wati ũthiĩ ũkamwĩre mũgũnda ti wake ithe tiko makio ramaki rĩu mũngĩaga kũnyitĩrĩrwo mũroneka orĩndĩ nĩ mũtunyirwo kĩ mũgũnda twĩ gũkũ tũteithie kũmũgitĩra ningĩ nĩ tũrona ona ũtunyani ũcio tora target andũ a Mount Kenya ona to gũkuona Nairobi ona kũrĩa kũngĩ kwĩna kĩũndũ kĩu na tondũ nĩ arĩtie na kanua ta mũkristiano akoyo akiuga atĩrĩrĩ atĩ akorwo mũciragia mwĩna thĩna na andũ a Mount Kenya nĩ ndĩna thĩna makĩria no twambe tweteretwo ĩkĩ twoe thirikari yakĩmĩoire rĩu maũndũ matiragĩthi meonanĩtie rĩu tũrenda mũteithio tũmũteithie kũrũĩra mũgũnda kũrũĩra haki cianyu na rĩu nĩguo nani mbote kũthi kwarĩria ndĩraria gĩgĩcũgũ biũ mũkũrara mũgĩkĩririkana nĩguo mbote kũthi kwarĩria nguruvu ĩyo ndĩranda kũmarĩria kaũndũ njũĩ ti kaũndũ njĩrĩtwo na thimũ na nĩkĩo tuoka na rĩu ngakenio mũno nĩ this sister of mine mũrakũ my sister ũyũ tondũ warĩrĩ ũngĩmenya athurĩtwo na kĩama kĩa mũnene na nĩ aromĩrĩria akamwarĩrĩria koguo nĩ aheanĩte ĩyo nenda kũingatwo ingatwo nginya wĩra eke atĩa aingatwo nĩ ũrona mwĩna atongoria aingĩ na MP nĩwe woigire mũgũnda ti wanyu ĩci ũyũ rĩu angĩiguire MP aria nake aingĩre rungu rwake rwa gĩtanda no ndenda kwa acknowledge atĩ senator wanyu nĩ oririe kĩũria senate na ngĩona rĩrĩa aracokerio no nĩ oririe no tigaciĩrĩ njiguĩte makĩaria ti andũ aingĩ maretĩkĩra kwaria ndeto irĩkũ na nĩ ũrona ona thibitarĩ na ikuru nayo nĩ ndunyane ona yetire na andũ aingĩ mararĩrĩria no ndaiguire ria gweta and a few others andũ nĩ magĩte guoya niĩ ngũmũmĩrĩria ndĩmwĩre mũndũ ndakaremwo nĩ gũkinyĩra haki yake ona wetigĩra ĩno thĩ no ũkũma tigaba ũkiumia ũkĩruta wĩra wa mwathani
na riu twa giuka na team yakwa ya kiama one ni egwete ni egweta uyo garujia niwe chairman wa Naikuru na ni okuma na musoma ni okuma na na John nake niwe youth leader mwanake onu akuma kirinyaga onake ni kiama atwe na ngime thutha akoro ni megukinya kana no ithu tuguka ri gutiri mundu Okay. Lutu ngiara ne dia kahida ka karoneka. Mugetu bende to na njira ngubi. Niguna ninge thikwaria riu ndiraria mwaria njari. Taruona tugiuka na MCA ne ajira. Ate guko ni kumuikaraga, kumuratunyo ni kure murarimaga. Kogo mugithikwenda kugayana murakora mugunda ni wekire atia. Ni wathire no mwabero the same time as this farm. Na munyaka ni akijire na photocopy. Ito bi adwaya me kone ya hiyo. No mukore mamsitere kwa tiku. Jio mwaza kukine hili yanko ikaga. Rundeka muadhani. Uramu nengelile mutongoria. Uyu. Mutongoria urame nyagire. Kopis. Kwa njita nila. Onari mwoko edo mshiega eke. Iko kodo kora ni kuhani. Kogu.